Hi everyone. Tuko karibu kufika. Gũkũ nĩ injinia. Tũingĩre handũ ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ. Ndĩreciria nĩ kĩndũ kĩhana mbũri. No Barũthi nĩarega twĩke fasting ũmũthĩ. Anjĩra tũtindangĩria. Mũthĩ tũtingĩ fast. Tondũ nĩwamenya kwaria ti kaũndũ kahũthũ. So tũrĩ o njĩra no tũrakinya na tũko tũkĩingĩra live oro rĩu. So mũhore twambe tũkinye. Tũrĩ o njĩra no nginya twambe tũthiĩ. Mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, etagwo ekũrĩa Germany. Germany kana Spain. Kana Spain aranjĩria waciara na Barũthi nĩũkũruta nda. Anĩndona. So mwĩrori wothe wa Barũthi TV, wherever you are, God bless you so much. Tũtigarĩtie kilomita cigana ũna. No nĩ gũkũ heho. Gũkũ nĩ mbura theri. Nĩ mbura theri. Nĩ riũa-inĩ. Na tũumĩte riũa-inĩ. Rĩu twatigaria gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Ng'othi. Tũthiĩ Mawingu. Tũthiĩ Dinda Mawingu. Macinarĩ. Alafu tũkinye Mĩharatĩ. Bas, kaitũrĩa.